Riria waki wa demu ya Darugutu aikari a icici na andu-ini Kangema marehoka njui thutha wa kuhingirwo mai. Utongoria wa bunge kuga ni wirutire gukinyaniria uiganania wa atumia na athuri. Na ahuri a migurwa ya miti Nyahururu gwetetane kuingiha gwa ciiko cia kumakungia wara. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV ni undu wa kunyitanira na ithui ihinda-ini riri. Maya ni mohoro ma Inooro miaraho na nie njitagwo Gathoni wa Njihia na ni ndoka nigetha tukumenyithie maria marathie na mbere na kuhanika ihinda-ini riri na maria oho megukorwo makihanika mahinda-ini mangi. Tukiambiriria aikari a matura ma icici na andu-ini maria mari wadi-ini ya Kanyanya-ini Kangema ni macakaite guthinika ni wagi wa mai, makiuga ona thengia wao gukorwo ni metikiririe mai ma muhunguru wa Northern Collector marutwo guku o mathiete na mbere na guthie njui gutaha mai. Riu atongoria guku marahoya kambuni ya mai ya Kawasco kuhingurira aikari mai niguo mitangiko yao ikinye muthia ta uria Victor Kinuthia aratariria. Guku ni itura ria icici gicigo-ini kia ubunge gia Kangema no ruru wa mimera ri kionereria ati irio ni ciikaga wega. Nona migunda erurite aikari marauga mehokaga mbura kuona matikoretwo na mai ma kunywa kana kurima amu thutha wao gwitikiria mai ma muhunguru wa Northern Collector Tunnel marutwo guku merirwo kuheo mai maria matakoretwo makiona. Gutire mai mekirirwo magicoka makihingwo tutinyuaga riu tuturaga tuthiaga rui koguo twina thina wa mai turabatara mai ma kunywa na ma kurima. Tukiguirwo tha twikirirwo no tukene kana tuhingurirwo macio mahingirwo. Kambuni ya maito ni atuhingire mai ri tungiha atokore matetere niga tuone mai niguo na mundu wothe ona murimi munini ri aheo mai ma gwika atia ma kunywa. Matariirio ria mambiriirie kambuni yao ya mai niguo merugamirire indi kambuni ya mai ya Kahuti ni iregete kumarekia wakieharia ati ona ni mahingire mai na andu yunani masteri magitikania makiuga marenda kwi manager ki ni turathiete turi athuri aigana na kuma guku icici ona mutungatiri ariho tugithie tugikora andu akuria Kahuti tukienda tu please indi kuraririwa matuhingurire mai tunyuage o bare githiana ki na makirega turumatia hingurire. Mubunge wa Kangema Peter Kihungi na MCA wa guku Grace Duta riu makiuria kambuni ya mai ya Kahuti kuhingurira aikari mai na ihenya uria kwahoteka niguo mitangiko yawe ikinye muthia. Nituguthi tukore andu a Kahuti tumere Januari ino tugiaragia ndeto icio mahingurire mai munyuage mai kamwira twikete atia tuiguithaniire etiguo Kahuti ni mundu agikuhinyiriria ati kuri andu angi abata gukira inyui na inyui ni inyuenye mai pathamo ni uhoro ama tukire kingituma mekire kuburi haria mai matigoke icici na mauga mutikunywa mai ona matiwe project yo kuria yaumire. Ndio na thina tondu kambuni iria ituheaga mai ya Kahuti Water niregete guturekia nigetha tugie na kambuni tukiumbe na tuimanejire rekeno turaria ni Januari ng'ombe citu itiranywa mai mahiu maitu mothe matiranywa mai orona ithui tutiranywa mai maiganu ma gwithamba na ma kunywa. CDF ni tu Ripotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Mukwenda kumare riendekithia ria gukinyaniria watho wa gicunji kia 2/3 kia urugamiriri wa atumia bunge-ini ya bururi ni rihuritwo njeki thutha wa bunge ya bururi kuga ni kuhuthira mahinya mayo guteithia watho uyu gukinyanira. Speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula augete bururi ni ukinyukitie makinya manene ma guteithia gukinyaniria watho uyu. Ngige wa Nyamu ari na ripoti makiria.
for me, I don't see you as a fresh elected. Hindi ya kigomano gĩa thikũ igĩrĩ kĩa ambunge atumia bunge-inĩ ya Senate na bunge-inĩ ya bũrũri kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Naivasha, spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula akĩhingũra kĩgomano gĩkĩ augĩte nĩ kũrabatarania mũcenjerie wa mwĩcirĩrie guoka nĩ gũkinyanĩria watho ũyũ ũrĩa rĩmwe ũkoretwo ũkĩonekana ta ũkoniĩ o atumia no kaga kũheo maitho ũrĩa kwagĩrĩire. Now you can sit, generate an idea, draft a bill, and my office, and I have no doubt my brother's office, will give you everything you require to support you, research, financial services, everything for you to meet. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno yake Wopa Gathoni wa Mũcoba mwena-inĩ wake akiuga ona thengia wa moritũ marĩa magũmagĩra atumia arĩa marakinyĩra ũtongoria kĩmera gĩkĩ mũigana wa arĩa marathurirwo nĩ wongererekete kuma 23 nginyagia 27 bunge-inĩ ĩno na 47 makahota gũtetera iturwa ciao. 47 women members of National Assembly, that is 15 out of 47 in the 12th Parliament, retained their seats. 6 women nominated in the National Assembly and 18 women nominated senators, 16 women nominated in the Senate and 1 youth rep represented in the Senate and 1 woman representing people living with disabilities. Bunge ya Senate kuhitukira speaker Amason Kingi ikiuga ni kunyita baru kuhitukio kwa watho ũyũ na kunyitwo baru ni mutari wa thirikari maundu-inĩ megie atumia Harriet Chigai ũndũ ũmwe na minister wa maundu ma athuri na atumia Aisha Jumwa. Women legislators play key roles and exercise their leadership potential to the fullest. This we shall continue to do as and when occasion demands. Inevitably, we must come to the consensus that unless women achieve equal status within governance and political structures, our efforts to strengthen the democratic base and expedite crucial social and political reforms will be hamstrung. It is important to note that smart governments invest in their women. Kenya seems to be on the right trajectory. The President is committed to the implementation of the 2/3 gender in appointive and elective positions in the public sector within his first year of administration. Ndereti ya gĩcunjĩ kĩa 2/3 kĩa ũigananu wa athuri na atumia bunge-inĩ ya bũrũri ĩkoretwo ĩgĩtindĩkwo kuma gatiba ĩrĩa ĩrahũthĩka kwa ihinda rĩrĩ ĩhĩtũkio mwaka wa 2010 no ĩkaga gũkinyanĩra nĩ kwaga kũnyitwo mbaru nyũmba-inĩ ya icirĩro. Kĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Urugari na uregani munene ni ugumeire mucemanio wa muingi wa matura ma Gatei, Mwimuto, Kajuko, Gathaiti na Watathi uria ukubangitwo ni urugamiriri wa ngwataniro ya mai ya athi niguo kungania mawoni makonie mubango wa thirikari wa gwaka demu ingi gicigo-ini kia ubunge kia Gatundu ya Rugongo. Mubango wa gwaka demu ya Darugu 2 kilomita 5 tu kuma demu-ini ya Karimeno 2 ubangirwo ciringi bilioni 24. Wawerwa Nyambura ni ararumanirira na riboti yo na kwa ihinda rĩrĩ turanyitanira nake imwe kwa imwe. Waweru nitukuoneta mucemanio-ini umwe aikari ni maumururukire geikaro-ini kiu hihi no tutaririe ni mariko mathire na mbere marakari aikari githemba kiu. Gathoni wajehia ti umwe ti ere ti tatu ni micemanio yothe ina iria aikari a Gatundu ya Rugongo maumururukire ni tondu wa kuga kuiganira na maundu maria megutaragirio mawaki wa demu. Wa mbere ni ati atongoria na aria mamuritwo kurugamira kamiti iria iraririria aikari matura maria mekuhutio ni waki uyu makoretwo makiuria urugamiriri makiria ruhonge rwa wathani kambuni ya athigota ni makoretwo makiuria kwina waki wa demu rathi na mbere na maroiga ati atongoria a ruhonge rwa wathani matongoretwo ni cifu ao makoretwo makimehereria wagagu wa waki wa demu na hindi ciothe makoretwo makimera gutire demu ingi ireko irakwo mwena wa Gatundu ya Rugongo. Muthenya wa umuthi maabitha akuma kambuni ya mai ya athigota moka kiria meguka kumaraganiria
nĩ maũndũ merĩ mabu ya waki wa ndemu ya Ndarugu ya kerĩ na mũno makĩria kũmatarĩria amwe a andũ arĩa mekũhutio na hau nĩho maroiga atĩ ũmũthĩ nĩguo mathereirio nganja cia waki ũcio na tondũ matiganĩire na waki wa ndemu nĩguo nĩ kĩrĩa mekuonanagia nĩ matũkũya mao na o mũcemanio mekwaragia o andũ erĩ othe makiregana na waki wa ndemu mundu wa gatatũ nĩ kũhoya ekũhoyaga nĩguo mũcemanio ũthire kuonania marakara marĩa menamo igũrũ rĩa waki wa ndemu ĩno igũrũ rĩa ũguo mũcemanio ta ũrĩa uma hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Gĩthobokoni arĩa moima kuo mekugaga atĩ kũringana na watho moya atĩ angĩkorwo kwĩna mũtaratara o wothe wa kũngania mawoni ma mũingĩ andũ arĩa marahutio magĩrĩire gũkorwo makĩheo mweke wa gũkorwo makĩrora ũndũ ũrĩa ũrarĩrĩrio kwa ihinda rĩa ciumia ta ithatũ ũndũ ũrĩa ũtanahanĩka maroiga atĩ mokire matiũĩ ũhoro wa ndemu matiũĩ thogora wa ndemu matiũĩ nĩ andũ arĩkũ mekũhutio na gũkorwo magĩtemanĩrio maũndũ macio mothe mũthenya wa ũmũthĩ na kwĩrwo macokie ciũria kana metĩkanĩrie kana maregane naguo o ũmũthĩ ũyũ marona tarĩ ũndũ tarĩ wa kĩhoto na tondũ twĩna mbica cia mũcemanio ũrĩa uma harĩa Gĩthobokoni reke twambe tũigue matũkũya ma aikari itũra rĩa Watathi mũcemanio-inĩ wao. Acio wona makiumagario hau nĩ maabitha a kambuni ya maĩ nĩ maabitha a borithi makĩeherio mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa ũgitĩri wao na mĩcemanio thutha wa kũharagana ũguo andũ mathiĩ mĩhang'o yao no ũndũ ũngĩ ũrĩa yumĩrie kahinda-inĩ gaka nĩ atĩ minista wa maĩ Alice Wahome Gatũndũ ya Rũgongo kahinda-inĩ gaka arathũrima ndemu ya Karĩmĩ ĩno ĩrĩa ĩraihanĩrĩirie kilomita 3.5 na harĩa damu ya kerĩ ya Ndarugu ĩrĩgĩrĩire gwakwo na oima Karĩmĩ ĩno egũka harĩa maĩ ma Karĩmĩ ĩno mathambagĩrio na gũkũ nĩkuo twĩrĩgĩrĩire agũkorwo agĩtũtarĩria maũndũ marĩkũ megiĩ waki wa ndemu ya kerĩ ya Ndarugu na mũno makĩria tũgũkorwo tũkĩmũria ciũria ciothe iria ciakorwo cikĩyumĩria kuma kũrĩ andũ a Gatũndũ ya Rũgongo na iria makoretwo nacio tuone kana mũrũgamo wao ndagĩka ya mũthia thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩũiyũkia tũgũthiĩ na mbere na kwambĩka kambĩ itũ na njĩra ĩgwete mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo na tũtikuma gũkũ angĩkorwo tũtikwamũkĩra macokio ma ciũria iria ciothe aikari a Gatũndũ matemania kũrĩ maabitha a athi kũrĩ na ithuĩ tũgũkorwo tũkĩmatemania kũrĩ minista wa maĩ Alice Wahome. Ngatho cia mwanya wa werũ wa Nyambura nĩ wĩra mwega ũrathiĩ na mbere na kũruta kũu thĩinĩ wa gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo na tũgĩthiĩ na mbere arĩmi arĩa maigithĩtie ũrĩmi-inĩ wa mĩngũrwa ya mĩtĩ kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ marateta nĩ kĩrĩa marauga nĩ gũthĩnio nĩ ahũri biacara arĩa magũrĩra mĩngũrwa yao na makaga kũrĩha maugĩte mũtugo ũyũ ũramatigana hathara na gũthũkia wĩra wao. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria mũingĩ kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ itemi-inĩ rĩa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie rĩtana rĩrĩ rĩkĩiyũkio nĩ arĩmi arĩa maigithĩtie ũrĩmi-inĩ wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ no ona gũkĩrĩ ũguo arĩmi aya arĩa marutagĩra mawĩra mao rũĩ-inĩ rwa Ewasonyiro hakuhĩ na tauni ya Nyahururu marateta makiuga kũrĩ na ahũri a biacara marakua mĩũngũrwa yao no makaga kũrĩha na ũguo kũmatiga na hathara. Mĩtĩ ya twĩnao nĩ mĩingĩ mũno nginya ĩkĩraihĩte hakuhĩ rute nderu nĩ mĩnene mũno ona rĩngĩ tũmunyaga tũgateyagĩte agũri nako no thirikari no ĩtũteithie ihinda ta rĩrĩ rauga nĩ kũhanda mĩtĩ yũke tũgũrĩre no tũigue wega mũno nĩ matũrĩ arĩmi a mĩtĩ mũno no andũ arĩa matũhinyagĩrĩria nĩ mambũrũka nĩmo maingĩhire mũno
magoka gutuhinyiria gutuhinya tutiukagiriria ogo ni arutu afanyikazi aruti awira ni ingi muno aria twandikite guku na riu no ithu tumarihaga na riu daru tutire kindu gia kumariha to tutire mbeca tutirendia tutire no gori wa miti ndire kindu gia kuria ndire ki utire kindu ona kindi nakio tucoco ne tuo tundoraga ni ciana ciao mekoroa kana ni nie na haria riu ndona hakumagarira broke gokega kuwa ya kuwa ndikundiha ya birekere haria mbere magicoka magikuwa ciothe mugite kigiriko giki ni kiramahinyiriria amu aingi ao moete ngombo cia bengi niguo kugacirithia wira uyu no riu maratigwo mekonotete thutha wa aguri aya gukua miungurwa yao na makaga kuriha matuhinyagiriria tondu ria moka ekwenda okia kugura miti raithi agacoka ningi hau ni arenda tondu ati ni aheo tenda kuria kiheo ni aheo tenda agoka agatuhinya agakomba agatwira ruto agaturiha agacoka ningi riu ngimoka ningi kuri aguturiha kuri mataraturiha taru kuri tutunyete mbeca nyingi muno ogite na kambuni enge agatutunya miti mingi muno mbeca nyingi biu nginya andu aya wira matirona wira twina mathire ni tukombete nginya mbia ni gutengerio turatengerio ni mathire riu mathina maria tukoragwo namo ta thina wa tiri mai ri kwa saruta mai turihagio goro muno maratathi indo ta icio riu marenda thirikari eigirire na imahonokie na oho kwendikithia guthondekwo kwa watho wa kurugamirira thuguri ya miungurwa ya miti niguo mone umithio wa thithino yao ihoya ritu riria inene ni thirikari nene enyitane na Kenya Forest Service moke matuteithie mekire bei ya miti iria mundu agiukani ari menyaga muti urauma nigetha tuhote kuheana kinya mawira na turihe andu aitu a wira wega riu tungiuga ogo ni thoko cioka tenda icio reke na ithu mokage thirikari yoka direct kuri ithu tuhote tukamenderia miti ari ithu hatari ubroka ngirifuatira Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Tukiuma kuu kaunti-ini ya Laikipia tuthie kaunti ya Baringo kuria atongoria maiguithanirie kurutithania wira hamwe niguo kuhanyukia tafarira cia uthii wa nambere iria ikuguna kaunti iyo na kumikinyithia ikiro-ini cia kaunti iria ithiete nambere. Atongoria acio maiguithanirie gwikirira ugitiri, githomo, tafarira cia uthii wa nambere, ugendi gatagati ka mangi. Harun Njoroge wa Maina ni aratariria. Giki ni giikaro kia mwanya utongori-ini wa kaunti ya Baringo kiria kirehete hamwe gavana wa kaunti yo Benjamin Cheboi hamwe na abunge othe atandatu icigo cia ubunge kaunti-ini yo Joseph Makilpo wa Baringo ya Rugongo, Charles Kamuren wa Baringo ya Muhuro, William Kamket wa Tiati, Joseph Kandie wa Baringo ya Gatagati, Musa Sirma wa Eldamaravin hamwe na Ruben Kiborek wa Mogotio. Atongoria makinyitana moko kwarira tafarira cia uthii wa nambere uria ungikinyanirio na ihenya gucenjia uthio wa kaunti yo makiria uhoro wa ugitiri kuria gitaru kia Rift Valley kiria kigomagirwo ni uhaguku wa ugitiri na wikinai wa uici wa mahiu na njuragano cirikanaga kihumo giacio ni ekinai maikaraga kaunti-ini yo ya Baringo. We can't deny and we can't say it is an issue of national government. Who are suffering is not national government. It is us who are suffering. It's our people. So we need support in terms of security. So I propose that we can put security as a sector. Subsector, we can still put security stroke peace program. Then we can lay out some programs that is touching towards promotion of security. Because I know every sector there will touch security, but differently. Administrative units to be clearly defined so that the gazetted ones can actually be, staffed so that it can provide security closer to the people, including establishment of police units along the borders. Uhaguku wa ugitiri ukirikana niguo uhotomagia ukinyaniria wa waki wa mafarafara kaunti-ini yo. Opening of roads, rebuilding of ECD schools, rebuilding of the other destroyed schools,
reopening of these schools in line with the directive His Excellency gave out during Kimale election, opening up school roads. Kaunti yo iria makiria ma gicunji kia 60 kiayo ni kundu kumu na muingi wihokaga uteithio. Riu thirikari ya kaunti ikigirirwo murigo wa gutigirira kuri na mai ma urimi wa guitiriria mai kuona mbura ni nini niguo andu a kaunti yo magie na futhi. Is the issue of water supply. Water supply for two reasons. One, for consumption by the population and for livestock, but above all, to be able to reclaim our land, which is potential. How do we enhance El Damaraville, which is agricultural rich, produce enough for Baringo? So, let us identify in this thing and become very critical that one irrigation scheme to channel the streams of El Damaraville area to provide irrigation in Mokotio and subsequent areas. Urumwe wa atongoria Governor Cheboi augite ni uguteithiriria gukinyaniria ona githomo na tafarira ingi cia thirikari. We want to work together towards achieving that objective of development of Baringo County. In development, I am saying the global nature of development, where we are looking at the improvement of the quality of life of our people. We want a secure, resilient, and productive county. We are looking at the skills development of our people. We are looking at productivity in agriculture. We are looking at productivity in tourism and all the spheres of our development. Haduini ha Inooro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Gukinyiria hau mwiroreri wa Inooro TV twambe ikirio hanini no ndukehere mitambaini tondu ni turacokereria na mangi maingi thutha wa ndumiriri ciganona cia wonjeria. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Daniel Gildinji Joge kutoka Nakuru, sehemu inaitwa Rangaranga. Nafanya kubeba na motorbike, lakini motorbike si yangu, ni ya kukomboa. Lakini sasa nimefurahi juu sasa nimeshinda, nitanunua motorbike yangu. So hata wewe mwenye uko hapo Rangama mahali popote unaweza ukacheza na ukashinda, kwa sababu mimi nimeshinda, hata wewe unaweza ukashinda. Nimefurahi sana. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com.
Every lion, every winner has felt the urge to quit. Don't you give up on your dream. It doesn't matter if you don't have the money, if you don't have the connections in high places, if you don't have the papers. There is a giant in you. Keep working on yourself. No matter what, don't quit. If you are broke, believe. If lonely, believe. If you have lost your job, keep believing. No matter what, wake up every day, dress up and show up. Never give up. Dial *811 *401# to get Never Give Up. Gakwamukira o ringi mitambo-ini mwiroreri tuthie na mbere na mohoro. Komishoni ya wiguano yuritie ikundi iria itongoragia mihango ya kurehe thayo gatagati ka nduriri kuingagiria mawoni ma atumia. Komishoni ino yugite atumia a nduriri cia arithi kaingi ni matigagwo na thutha miario-ini ya wiguano, na uyu ni undu maugite ni muhituke ni mahinda. Masi Wadia wa Muriithi ni woharirie riboti ino. Ikundi iria iteithagiriria kunyitithania na kurete thayo kuri nduriri iria ikoragwo na mbara mabinda kwa mabinda kaunti-ini ya Isiolo niciuritio gutigagirira ni iri na mwario wa mutumia mutaratara-ini uyu wa kuiguithania. Tunaona kama wamama wa mashinani ndio bado hawajafikia hii kiwango ya amani, ama kwa njia nyingine hawahusishwi katika hii process ya peace building. Komishoni ya wiguano guku bururi-ini yugite kaingi atumia a nduriri cia arithi ni matigagwo na thutha kurumirira mirugamo ya unduire, undu uria ubitukitwo ni mabinda. Tunataka hawa kina mama wawe na uwezo wa kupatanisha jamii huko mashinani. Kwa muda mrefu especially katika jamii za wafugaji unakuta sana sana akina mama hawajajumuishwa kabisa. Hawajawekwa kwa meza ili kujadiliana na kushagia amani. Atumia kuma ikundi itari cia thirikari mugite atumia ni makorogo no umenyo wa kwaririria thayo o ta uria mekaga micii-ini yao, na mangibeo mieketa ino no manyite itemi bari kuiguithania nduriri iria ikoragwo na mbara. Amani inaweza kudumishwa katika Isiolo na pia katika majirani ambayo wamepakana na sisi. Sisi kama akina mama tumejitoa katika mstari wa kwanza kuona ya kwamba ile jamii yote wanaishi Isiolo tunaishi kwa amani, tunadumisha amani. Ukiangalia jamii zetu saa zingine culture inafanya wamama wasishirikiane na wazee, na wazee pia kuna namna ya kudunisha mama kwamba hawezi jambo fulani. Lakini kwa hii maneno ya peace tumekuja kuangalia kwa undani na kuona kwamba mama anaweza kuleta amani. Na niguo gutigirira icigo cia Isiolo ire na thayo, ona atumia ni moritio gukoragwo mubari-ini wa mbere kuthuthuria na kuingirira baria mangivota kunyitithania muingi kwambiriria micii-ini yao. Ngiribotera Inooro TV, njetago Masi Wadia wa Muriithi. Kamite ya mwanya iria yombetwo guthuthuria ukinyaniria wa motungata ma ugima wa mwire kaunti-ini ya Mombasa neneanite riboti yayo kuri Governor Abdul Somad Sharif Nasir. Mamwe ma mendekithia ma kamite ino ni kwagirithia thibitari cia matura niguo igatangikira arwaru aria matari hatikaini handu hao guthie thibitari-ini nene iria imaraihiriirie. Kuma mweri wa kenda mwaka muhituku kamite ino ya mwanya ikoretwo igithiururuka thibitari-ini itiganite kaunti-ini ya Mombasa guthurima uria muingi urakinyiria motungata ma urigitani. Na thutha wa guthiururuka thibitari-ini 46 kaunti-ini ino, kamite ino icokete na riboti iria ineanite kuri Governor Abdul Somad Sharif na itikitie igikinyanirio ni kurehe ugaruruku ruhonge-ini ruru. Hamwe na maundu maria mendekithitie ni gutigirira thibitari cia matura cire na dawa na arigitani niguo kunyihia muhatikano thibitari-ini iria nene. And here we've recommended that the county is going to strengthen that community healthcare system to ensure that people or the citizens seek healthcare at that level before they go to the higher level facilities. Itakuwa ni paka ya kuwa mtu akienda katika
kliniki iliyoko chini kabisa itajulikana ya kwa kweli huyu aliweza kupata dawa fulani ama hakuipata ile dawa fulani, na ununuzi wa madawa yale tunataka yawe ni katika sekta moja, iwe ni ununuzi ni mmoja wa Mombasa nzima, ili bei ya dawa ilonunuliwa katika hospitali ya Coast General bei ile ile ndio inafaa kutumika katika clinic pale ya chini. Kamiti ino nigenere ndekithia gucenjio gwa thibitari imwe niguo ikaheana motungata muthemba umwe na igakorwo na mashini na arigitani a kung'ethanira na mirimu iria thibitari icio igubangirwo kurigita. Coast General Utange Outfield Hospital to become the county infectious disease and research center, so that in case of any infectious diseases from the TBs, in case we have outbreaks of like what we had COVID and even Ebola, it shouldn't be a problem in this county anymore once that facility is repurposed and fully set up and launched. Governor Abdul Swamad augete hamwe na maundu mangĩ maria thirikari yake gwikirira ni kwandikithia muingi na kadi ya NHIF niguo kumahuthiria murigo wa marihi ma thibitari. Idadi ambayo kwamba tunataka kuifanya sisi itakuwa ni idadi pengine inalingana na hapo kupitia fedha zile ambazo zitatoka kutoka kwa afya, health inspection fees, pesa zote zile ambazo kwamba ziko katika finance bill ambao tunaomba ya kwa iweze kupitishwa na assembly, fedha zile ndio ziweze kutumika. Tugethie na mbere andiki anene a ciama cia uteti iria ikinyaniirie ikiro cia kugairwo kigina gia ciama ni thirikari mari na giikaro gia kwaririria gucerithirio kwa mbeca icio ni thirikari. Kwa ihinda riri twambe tuthikiririe maria marathie na mbere. The leaders, our members of parliament in both houses, to interrogate and reject any provision of the budget estimate that is inconsistent with our laws as provided. For example, the total revenue recorded by Kenya Revenue for the period 2021-2022 was Kenya shillings 2 trillion shillings, and 0.3% of the revenue allocation to political parties by law and this by the Constitution should have translated to 6 billion shillings. If the registrar of political party took 5% of it, that would amount to 300 million shillings. Therefore, a remaining amount of 5.7 billion shillings needed to have been availed to the political parties. And this has not been done. With the current disbursement, political parties will be in a position to attract qualified staff, ensure that we have the necessary office spaces that we have, but without this funding, this is an activity that is not going on as provided or as required by registrar of political parties. The minimum 0.3% funding is necessitated by the fact that political parties need structures, like we have said, and they need to influence the play of politics in this country to ensure that the country is moving on with any reform agenda that we would want to undertake. The funds remains aimed at strengthening political party programs, addressing institutional and structural lapses, and enhancing capacity for policy formulation. Finally, the collective utilization of the funds experience increased community understanding of electoral processes, enjoy peaceful and successful party elections and alternations in party leadership. The country will realize coherence in parliamentary group meetings, moderated relations between inter-party groupings, and tolerance to dissidents within political parties. In other words, with the funding being released on time, even our members of parliament will be able to address issues properly and in line with the directions that have been given by the political parties. But when the funding is denied of the political parties, it affects the whole of the governance program in the country and allows one man to run the show, because all other parties have been denied an opportunity to inform any government agenda. The only thing that is there is lying from a person who lied 5 years ago, for a whole 5 years ago,
And now he has again come to lying to Kenyans that he is talking to Kenyans. He is helping political parties that are not in government to check him. How can we be able to check him if he has denied us funding? If we cannot run our offices, if we cannot pay the rental alias that or rental requirements that is required of us. And I want to say this as I allow other of my colleagues to weigh in. With inadequate funding to political parties, what we gave ourselves in 2010 in our constitution will be lost. The key to ensuring that we continue benefiting from the fruits of the 2010 constitution is the funding of political parties. William is well aware of it. He will tell Kenyans that he is giving us money, like he did when he gave that interview in the night, and lied that a small party has gone to court. Apparently the small party was UDA, because it is UDA that is in court. And tell Kenyans that he wants to set up an office of the leader of opposition, while he is not funding the parties as provided for. Ucio ni mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni agithoma ndumiriri ya ciama cia uteti egie gucerithirio gwa kigina kiao. No tugithie na mbere, andu eri marahonia nguraro thutha wa kurathwo na mushinga itura-ini ria Goroshe, Baragoi, kaunti-ini ya Samburu hindi ya itharikira ria wici wa mahiu. Umwe ararigitirwo thibitari-ini ya Baragoi na wa keri akomete thibitari-ini ya Samburu. Umwe ararathirwo mugongo na ungi ararathwo kuguru riria marahithukiirwo ni aici a mahiu makirithia. We received a gunshot patient from Baragoi, as a referral from Baragoi Hospital, having sustained a gunshot injury on the right chest. So we were able to manage the patient, take the patient quickly to theatre, whereby we did what we call surgical toilet, and also we inserted a chest tube amongst other management. So currently the patient is stable. Na inasikitisha sana kuona ndugu yangu huyu hapa amepigwa risasi. Iliali hakumchokoza mtu wala hakuenda kuiba. Amepatikana tu akishunga mali yake na hivyo basi na akapigwa risasi. Tunataka serikali ituangalilie kuhusu usalama. Sasa huyu amepigwa tu bure, hakuna kitu amefanya. Na hata tunahofia shule inapofunguliwa hatujui watoto wataenda aje shule. Na tukisisi kama raia na viongozi wa Baragoi tungependa kuomba serikali tupate lasting solution kwa maneno ya vita. Kwa sababu every now and then kuna watu wanapigwa risasi, kuna wanyama ambao wanaibiwa. Jambo la muhimu ambayo serikali walifanya, walitupia KPR. Na tungeomba sana serikali kuu iwatafutie hata mshahara kidogo, kwa sababu wanafanya kazi on basis of voluntary, na kufanya kazi ngumu kama hiyo ya kwenda kushunga mali na maisha ya raia bila salary inakuwa ngumu sana. Tugithie na mbere gukinyiria riu arimi 6,000 nio meyandikithitie gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga Central mubango-ini wa thirikari wa kuhe arimi fataraitha, undu uria munini wa Commissioner Daniel Ndege augite no urathie na mbere. Mubunge wa gicigo giki Gacoki Gitari augite ni mehariirie kurutira muingi wira na urumwe niguo kuheana motungata makinyaniru ta uria Boni wa Thuku aratariria. Hindi ya mucemanio gatagati ga atongoria a gicigo kia ubunge gia Kirinyaga Central na honge cia ugitiri mwena wa Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga, honge ici cieri ni ciranire kurutira muingi wira na njira ya unyitaniri. Wabici ya provincial administration iria tongoretio ni DCC na MP iria ndongoretie, reke tuge wabici ici turacavu andu aria amwe turenda gukorwo tunyitanite ta ngima ya kithii. Maundu maria mothe tukorwo tugika twike tunyitanite twi ndugu ta ngima ya kithii, na tukuga ankoro gukaundu ndona mategwika wega mbere ya kwamba kumugiriria ngamba kumera. Munini wa Commissioner wa Kirinyaga Central Daniel Ndege akiuga ati gukinyeria riu arimi 6,000 nio mandikithitie mubango-ini wa ugai wa fataraitha. The registration of farmers is ongoing
As of today, in the sub-county we are about 6,000 wale tumeregister na tunaendelea. Kulikuwa na shida kidogo pande ya chai, sababu wakulima walikuwa wamepewa mbolea ya KDDA na wakafikiri wao hawezi husika kwa hii program, lakini tumewaeleza bayana kwamba hii mpango ni ya kila mkulima. Ndege yaugite ati unyitanĩri-inĩ na ofisi ya mũmbunge nĩ magũtigĩrĩra atĩ arutwo othe arĩa mararĩkirie kĩgeranio kĩa mũthingi nĩ magũkorwo makĩingĩra thekondarĩ. Na tumeambia machifu wahakikishe tuko na 100% transition first from standard 6 to standard 7, that's junior secondary. Hakutakuwa na maswali, wote wale ambao walifanya mtihani wataenda junior secondary. The same way wale wamefanya from standard 8 wote tutataka 100% transition to secondary and tertiary institutions, na hiyo tutahakikisha itafanyika. Ongereire ati marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũhũrana na njohi cia ibango na iria itakinyanĩirie ikĩro nĩguo gũtigĩrĩra atĩ Kirinyaga nĩ yagacĩra na makinyie mũthia ũhũthĩri wa dawa cia kulevya. Pombe haramu ni changamoto tunapigana nazo. Unajua makapo ni kitu inatengenezwa within hours. Unaweza kufanya operation umwage pombe ama usike wale wanahusika, na maybe ukitoka within 2 hours itakuwa inatengenezwa kama kuna zile ambazo ni vifaa za kutengeneza hizo kama ile inaitwa molasses. Kwa hivyo hii ni jambo tumepigana nalo na tunaendelea kupigana nao. Vile mheshimiwa amesema karibu 70% tumemaliza. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki wa Gĩtarĩ akĩranĩra atĩ nĩ mekũnyita rũhonge rũrũ mbaru nĩguo gũtigĩrĩra atĩ na arĩmi nĩ magunĩka na bataraitha ya thirikari na manyita itemi mũbango-inĩ wa ũhandi wa mĩtĩ. Maũndũ ma bataraitha nĩ twarĩrĩria na onakorwo ndĩrũga nĩ ndateng'era mũndũ ũrĩa kwandĩkithia andũ aingĩ mũno ndĩta yake gwĩ kĩveo ngũmwĩrĩra ava na nĩ agakorwo akĩveo ũrĩa kwandĩkithia arĩmi aingĩ database yake na ĩkorwo yamete gakorwo nĩ ya kĩnene nĩ andũ manyuĩte muma matingĩandĩkithia nyamũ ya ĩtarĩ njega. Gacoki augĩte atĩ macibũ nĩ mekũnyita itemi mũbango-inĩ wa ũgai wa basarĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa makũheo kĩgĩna gĩkĩ nĩ arĩa marabatara makĩria. Going forward nĩ ũndũ kwĩna cibũ ingĩ matarĩ na kinya mawabici na tũkorwo tũkĩrora into it tũmenye ũrĩa through the NGCDF makorwo magĩtuĩka accommodated na nĩ tũgũcoka tũrore association njega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Borithi a Nyahururu nĩ mahithũkĩire njohi ĩrekũĩrwo ndĩkinyanĩirie ikĩro na magaikia ngono mwĩkũĩrwo ũrĩa ũragwetanio na thũgũrĩ ĩyo. Munini wa commissioner wa Nyahururu Ndambuki Muthike augĩte atĩ njohi ĩyo ĩhithũkĩtio nĩ maabitha a borithi magĩka mũngũrũrio. Muthike augĩte mĩhũri ĩrĩa ĩ cuba-inĩ iria ciĩkĩrĩtwo njohi ĩyo ti ya honge cia KEBS na KRA. Kwa hivyo tunaomba wananchi wasikunywe vitu kama hizi. Hii vitu ambayo sio license, hata haina lebo ya KRA. Naamini kwamba ni sumu na inaweza kuleta madhara katika afya ya wananchi. Hii ni crackdown ambayo tunaendelea nayo. Tuko na RRI ya crackdown ya illicit brews na hizi pombe chafu na bangi. Na juzi tumeshika zingine pombe aina hii, na tunaamini kwamba hivi kupitia ushirikiano na wananchi tutaweza kuangamiza hii pombe ambayo ni haramu na ambayo ni sumu na ambayo inaweza ua wananchi. So tunaendelea kupigana na hii pombe kuhakikisha kwamba hivi in the markets wananchi wanakunywa ile kitu ambayo ni safi ambayo serikali imepitisha. Na we are working together with watu wa KRA. Magana ma aciari nĩ mareyumĩria o mũthenya matũũra-inĩ matiganĩte ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kwandĩkithia ciana ciao cia secondary nĩguo iheo mbeca cia basarĩ. Aciari marauga kwambatĩra gwa thogora wa mũtũũrĩre, mathirĩ ma mwaka mũhĩtũku na ikinya rĩa thirikari rĩa kuongerera bithi nĩ imwe cia itũmi cia kũhatĩrĩrĩka kwao. Victor Kinuthia nĩ wori na riboti ĩno.
eneo bunge ya Kigumo. Aciari aria twaranirie nao makiyuria fomu cia kuhoera ciana ciao mbeca cia basari mwena wa Gatia-ini na tauni ya Kangari gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo arauga kwambatira gwa thogora wa muturire na gutuika bithi ni kuongerereka ni mamwe ma maundu maria maramatua ndariri cukuru ikirie kuhingurwo. Niko kuna thina muingi muno wa economy, maundu magathi iguru muno makiria, ona aciari makaremwo kana mekota kugiria ciana mwaka-ini uyu turi. Nitukara kumucokeria ngatho muno ni tondu tutire tuona MP no mwe ohete kimero agithia kanagirira matura-ini andu meyumirie kuiguria basari. Koguo horo ucio ni turaigua nitukara kumucokeria ngatho muno makiria. Wira waiku ni muritu gutire mbeca cia kuriha tigiti wa guthie kuhiuria na kuu kunene riu muhecimu arerutira araturehera guku na mugaro na hau kabere kuria aciari maragiraga fomu cia basari wabici-ini cia NGCDF tauni-ini ya Kigumo. Mubunge Joseph Munyoro augite maraheanira fomu ici matura-ini mothe muthenya wa ira mihang'o eno igitafanirio mwena wa Gatia-ini na Kangari tauni. Twiciritie gwika uguo tondu miaka ya na hau kabere ni gukoretwo na thina muno tondu andu mareragwo mathie kundu kunene angi makerwo mathie Kigumo na niwe we kuma haha guthie Kigumo ni handu haraihu muno. Uguo nie ngeciria ni wega tukore andu kuria mari nigetha tumahe fomu icio moka na documents tumarutire copy nigetha tutigirire ati ciana ici ni cia thoma. In fact ni turatoire twena mathina maingi muno ona turagia iraiyuririo ku tukerwa ati iraiyuririo Kigumo na uri uratwara guku aciari makorwo mena mainyirikite ni mbeca ni to tukoragwo macani-ini. Munyoro augite kigina kia mbere kia NGCDF kiria marambire guthukirwo kiambite kwerekerio mwena wa basari riri cukuru iracokwo undu uria ugathiriirio ni aciari makiuga amwe na mena mathire ma mwaka muhituku. Undu na thina uria tukoretwo naguo na ungiririkana kuma mwaka urathirire ciana ciatuire kuingatwo mweri wa 6 na matikoretwo makiona basari. Uguo nie twaikirio tubeca turia turaikirio maraigire makwamba gutuikiria milioni 5 macoke matuikirie ingi nigetha tuthie cingihite. Uguo tugikinya mweri wa 2 tuko tuonete mbeca ciothe cia basari. Nie mbeca ciakwa ciothe ndiroiga tukwamba kuheana basari. Maundu mau mangi mothe no meterere no ciana itiagirire guikara mucii tondu gutire na mbia na itira citige guthoma. Uguo no nginya twambe tuheane basari tutigirire ciana citu ni cia thoma. Ihoya turoiga mbeca icio ciagirire guikio nuthu mambe matuikirie ciothe nigetha miradi iria yothe tutwarite tondu already twina proposal ya maundu maria turenda gwika mwaka uyu tondu menye mbeca cia CDF itingirutwo taheanite proposal. Twina irathi ta riu ni turenda gwaka cukuru ha Gesha, twina irathi turenda gwaka guku Gatia-ini gutire rugiri ni njoi ni tubangite uguo gwi thukuru nyingi cirenda cioro na riu cioro ni nguu. Turenda mbeca cikio ciothe nigetha twambiririe miradi itu yothe tuthie twakite na tutigirire ni twateithia andu aitu. Ni turamakite muno tani hakwa hindi njiguite ati CDF ndi gucoka guteithia andu tondu mundu wa kawaida no CDF ni kuga atia tondu mundu wi guku thi muno makiria ni warehagirwo basari ni wakagirwo mjengo ni CDF. Koguo ni turacokia ngatho muno. Ngiribotera Inooro TV kuma Kigumo kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile nalia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kai hena mundu urehitha kai gukorwo kwi mahitia mundu kwihumbira uthiu hena thina wothe ngihumbira uthiu Shadira uga uguo Wathie I thought ni twatigire kurania ciuria ta icio. Please Karen, please. Ndenda udekere. Uria wekire Prita ni uru. Ni mahitia. Uradora niki? Wakimutindikire mbere ya kirori.
hihi ciana ciothe gũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ? Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence maina thitima zipo. Title deed ni hapo hapo. Thimone 0740 888 111. Dagmar Lawrence, we promise we deliver. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria mohigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keiyo Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Letwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru harĩ wendia wa ng'ũndũ itũ kũrĩa The Great Oasis Gardens na Nyukie, na ngũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4, na rĩu phase 5 nĩ hingũku, na o torĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte, title nĩ tũkũruta, na warĩha 100,000 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Nĩ tũkwendete nĩ kamũheani Ngai akũrathime. Ngũrĩhaga wĩra ũrĩkũ? Wa wĩita. Nĩkĩ mũkwĩranaga na Ndegwa mapesa? Niĩ ndĩraugire atĩ mũcemanio nĩ wa bata mũno. Ndauga kanje. Rĩu nĩwe waninire gĩkeno gĩa bamĩrĩ itũ. Matũraga na maithori na nĩ ũndũ waku. Ekirete mugathi wa ũhiki na akehaka familion na nĩ ũndũ wa Karen. Niĩ rĩu ndirenda acirute ciothe. Ahikire nĩguo njonorithie. Endaga njonorithie kũrĩ andũ. Mamu wanyu nĩ aragwĩciria mũno. We ndangĩenda ũndũ barĩa aruthire ngĩgũthũkĩria mũtũrĩre. Karani akoragwo na ngoro njega mũno. Ũyũ egũtua Karani nĩ kũmwenda amwendete. Ũgũikara nyũmba ya Ruthira nginya rĩ? Hĩndĩ ĩrĩa nganengerwo maratathi ma ũtonga wao na mothe macenjio mekĩrĩrwo rĩtwa rĩakwa. Tũtiagĩrĩire kũhikithia Karani. No kinya warie na Karani ahikanie rĩngĩ na nĩ ndarĩkia. Gakwamukira o rĩngĩ mitambo-inĩ mwĩroreri tuthie na mbere na mohoro. Arutani a University ya Egerton kaunti-inĩ ya Naikuru marenda mũrũgamĩrĩri wa university yo Professor Isaac Kibwage kwĩyeheria ũtongoria-inĩ makiuga nĩ aremetwo gũtongoria university ĩyo ũrĩa kwagĩrĩire. Arutani aya arĩa matabanĩtie mũrũrũngano maugĩte makoretwo makĩrĩhwo mĩcara nuthu kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ona thengia wa igoti gwathana marĩhwo mũcara wao igana kwa igana. Arutani aya marauga nĩ marahahũrwo na mĩkana ya kũbutwo wĩra nĩ ũndũ wa kwĩhanda kinyi magetia kĩhoto kĩao. Nĩ mũkũririkana nĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano maita maingĩ tũkĩaria ũhoro wa mĩcara na ona mau matahorete kana matarĩ marateithũranwo tũraheo marũa ma kuga kũrĩ na andũ mekũbutwo na marũa mau amarora na matirũmĩrĩire mĩtaratara mĩega ya watho no makũguoyohia na gũtũma andũ matige kwaria ũhoro wa mathĩna marĩa menamo. Rĩu ithuĩ tũroiga tondũ university ĩno nĩ university ya mũingĩ na hũthĩraga mbeca cia thirikari, angĩkorwo ũrũgamĩrĩri wa university ĩno nĩ ũremetwo kũhingia maũndũ marĩa magĩrĩire magĩkorwo makĩhingia, meke ũndũ wa kĩhoto meyeheria nĩgetha gũkĩgĩa na ũrũgamĩrĩri ũngĩ mwerũ ũngĩgeria kũrehe ũgarũrũku. Maũndũ marĩa tũragerera Egerton nĩ maũndũ maritũ
nĩ ta mũndũ agagwĩkĩra wathe agacoka agathiĩ kwĩraga andũ atĩ nĩ ũrarĩra. Tũkoretwo tũtakũrĩhwo mĩcara tũthiĩte mwaka wa gatatũ, na rĩu handũ wa kũruta wĩra ta ũcio na nĩ merirwo nĩ igoti magĩrĩirwo nĩ gũtũrĩha mĩcara, handũ wa gwĩka ũguo rĩu nĩ gũtuĩta atĩ maratwĩta atĩ disciplinary process, maybe makĩenda atĩ nĩ megũtũbuta no matira solve problem. Na nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, mũndũ arũmagĩrĩra kĩhoto, ũngĩruta wĩra ũkũreme, mũndũ oigaga nĩ wanema nĩgetha ũgakĩnengerwo andũ angĩ tondũ andũ nĩ aingĩ Kenya kũruta wĩra. Thank you. Wa ngwatanĩro ya ciama cia gũtetera aruti wĩra bũrũri-inĩ Francis Atwoli nĩ orotete magavana arĩa marabuta aruti wĩra a kaunti na kĩgwatio atĩ aruti wĩra aya nĩ a maigĩrĩra. Atwoli augĩte kotu nĩ gũthiĩ igoti-inĩ gũthitanga magavana arĩa megũbuta wĩra aruti wĩra arĩa mandĩkĩtwo nĩ magavana ana hau kabere hatarĩ kũrũmĩrĩra watho. Nawapeleka mahakamani na mimi nikisimama na any governor in this Republic of Kenya, judge atasikia mimi, atasikia hawa, because I'm an elder, I'm an experienced leader. Mnaona, I've been around for some times and I deserve to be listened to simply because I speak the truth. Mũingĩ wa matũra matiganĩte ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩ macakaĩte kwagagio nĩ therũ iria ikoretwo ikimathũkĩria magetha mao na gũtũma magũmĩrwo nĩ ng'aragu. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, maabitha a kũrira nyamũ cia gĩthaka rĩu mambĩte kambĩ gũkũ kũnyitanĩra na aikari kũmbũrithia therũ ici. Matũra matiganĩte wodi-inĩ ya Kĩhumbu-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga Mũrang'a nĩ kũmwe kũrĩa therũ ituĩte gĩtumĩro na itirareke arĩmi magethe kĩrĩa mahanda, amu cingagĩra mĩgũnda na kwĩgangara na irio ciothe. Na ũyũ nĩ ũthumbũrĩte mũno tondũ ndamũnyitĩra handũ aima irima kanani tondũ andĩte mũno akanina. Ĩno ĩtagwo therũ na mũndũ nĩ andĩte mũno, nĩ mũnyama na no tũrie mwangi tũrie gavana Kang'ata atũrire tũnyamũ tũtũ tondũ nĩ tũgiĩte mũno, nĩ tũratũgia mũno. Tũkoretwo tũgĩthumbũrwo nĩcio tondũ itirareka ngandamia ikũre na makorobia magĩthiĩ gũkuma ũguo nĩ ciambĩrĩirie kũrĩa, na mbembe twahanda tarĩu iria ciĩna kĩmira tarĩu nĩguo ciĩhĩrĩirio mũno tondũ kabebe gakiuma kĩmira-inĩ ũguo nĩ ikũhorete. Niĩ ithĩnĩtie ona rĩu tũbebe tũtũ irathiĩ ikĩrutaga no mabebe mekũu. Mũngĩũka mũgũnda ndĩmuonie mĩkoro ikarĩa irigũ rĩkanithira ũgatigwo ũguo kũu no mĩramba na mĩkoro. Wakĩeha nĩ atĩ thutha wa therũ ici gũtharĩkĩra mĩgũnda yao rĩu ciambĩrĩirie nginya kũingĩra mĩciĩ-inĩ, makiuga ciũragĩrwo athuri tu no cio na atumia nĩguo ikenaga makĩria. Therũ itiĩtigagĩra atumia, ithuĩ atumia ona tingĩtũkora mũciĩ kũu nja tũkĩrĩa ranji cititindaganagĩra na ithuĩ, no na arũme rĩu tondũ nĩ nyingĩ mũno nĩ iciaranĩte mũno, mũndũrũme ageria gũcihũra mwena ũyũ cicokaga mwena ũyũ, koguo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngiuga atĩ nĩ mũhũri wa therũ nĩ mũndũrũme kana nĩ mũthuri. Gĩtũmi gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte maabitha kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kwamba kambĩ gũkũ, no nyitanĩri-inĩ na aikari makaingĩra mĩgũnda na ithaka na gũcihĩta, amu maugĩte matigũcihe mweke ũngĩ wa kũrĩaga thithino yao. Ũndũ ũrĩa ingĩhoya nĩ thirikari ĩmenye ũrĩa kũingĩrĩra, ĩtũrehere ĩkorwo nĩ mĩtego, ĩtũrehere mĩtego kana ĩtũtũmĩre andũ moke nĩguo mamenye ũrĩa makũhũrana na indo ici tondũ nĩ inyuĩ marĩtie arĩmi mũno, kwanja especially mwena ũyũ wa Kĩanda gakorwo arĩmi mararĩma na gũtirĩ kĩndũ mararuta nĩ ũndũ wa therũ. Mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu akiuga nĩ thoni nyingĩ aikari a Gatanga kwaraga rũhĩ maheo gĩa kũrĩa, na hĩndĩ ĩyo nĩ mahandĩte no ĩndĩ therũ ikamanyamaria. Bara ya therũ tũkũrũa na tũcithengie nĩgetha wĩra wa moko maitũ wambie kuoneka na ng'aragu ĩrĩa ĩkuo ya irio na ona gũthũkĩrio kahũa, gũthũkĩrio makorobia, gũthũkĩrio nginya ona kĩndũ gĩtagwo avocado, ona macadamia marĩa twendagia tũkona kanyamũ ga gũthomithia ciana. Njuge wĩra ũcio wothe nĩ ngũruta, nĩ andũ a kĩndũ gĩtagwo KWS macuĩte atĩ makiuma Gatanga wiki ĩno ĩgĩthira gũtikorwo kwĩ therũ Gatanga ciothe ciethe kũndũ gwa kwĩhitha. Therũ ikoretwo irĩ gĩtango na matũra-inĩ mangĩ ma Mũrang'a.